Rĩu ndathire ngĩrũgama hau mũrango-inĩ, kamũrango kanini, ngĩambia kuga ake cũcũ nĩguo oririe atĩrĩrĩ, "Kai, kaĩ itanaingĩria mũgoma?" Ngĩcoka ngĩona cũcũ okĩra, akĩrora, akĩrũthĩrĩria, akĩona mbũri cirĩ o ho. Ngĩcoka ngiuga mbũũ! Akiuga, rĩu thenge ĩyo nayo rĩ, Rĩu areciria areciria nĩ ciake. Aciria ciĩ nja. Ĩĩ. Ehe. Nake nake nĩ ona nĩ ingĩririe. Ĩĩ. Ararigwo ciaimĩra kũ kana. Nĩguo ndacokire ngĩikaranga. Ngĩona cũcũ ai nĩ atuĩkire stranded mũno. Ngiuga meow. Hai, cũcũ akĩrigwo hai. Ngĩikaranga. Nĩguo ndacokire ngiuga ai, cũcũ akiuma nja. Rĩu rĩrĩa oimire rĩ, niĩ ndeciririe athiĩ kũrora mbũri, kumbe e haha mũrango-inĩ akĩnyona akiuga gaki. Rĩu ndarĩkirie ndiũĩ ũrĩa endaga kuga. Mwĩroreri nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũmenya kĩheo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa karabiceni o ĩrĩa ĩmwe ya Talented Kenyans TV. Na nĩ harĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera ageni nĩgetha tũgatuĩka a gũkorwo tũkĩmenyana nao, na mũno makĩria andũ arĩa mena iheo thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya rũgendo rwao na thabarĩ yao ya ũrĩa makoretwo magĩkorwo makĩrutithia iheo icio ciao wĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathimĩtwo gũkorwo twĩna mũgeni, ũrĩa tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩmenyana nake, nĩ mũini, mũini ũreyũkĩrĩria, na nĩ tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩigua rũgano rwake, na tũmenye thabarĩ yake ya ũini ĩhana atĩa, ũrĩa ambirie kũina, amenyire rĩ ena kĩheo kĩu gĩa kũina. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenyana nake. Na angĩkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa mũtambo ũyũ kana thĩinĩ wa karabiceni ĩno itũ, nĩ ingĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe hau ũguo, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩtuĩkaga a gũkorwo tũgĩkũrehera, kana ona ageni arĩa othe tũrĩtuĩkaga a gũkorwo tũgĩkũrehera, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmenya rũgano rwao. Na niĩ rĩakwa ndicenjetie, njĩtagwo Rua wa SDA, na ĩmwe kwa ĩmwe ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenyana na mũgeni witũ. Karibu sana mũgeni Asante. thĩinĩ wa channel ĩno, Asante. gũkũ twĩtagwo twĩtagwo Talented Kenyans TV, na tũkoragwo na ũndũ ũcio wa gũkorwo tũkĩmenya iheo cia andũ matiganĩte. Nĩ ingĩenda rĩngĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ harĩa ũguo, na hihi ũkorwo ũkĩmũmenyithia marĩtwa maku na rĩngĩ kũrĩa ũkiumĩte. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Mumbi na nyumĩte itũra rĩa Mombatha mwena wa Banana. Mombatha. Koguo Mombatha nĩ no kũrĩ banana. Ĩĩ. Mombatha o ĩrĩa ĩmwe tũĩ. Ĩĩ. Banana. Koguo to Kiambu kũrĩ banana. Nĩyo ya Kiambu. Nĩyo ya Kiambu. Oh, nĩ banana banana ĩno ya Kiambu. Nĩguo kwĩna Mombatha. Ĩĩ. Oh, nĩ ndakĩnyita. Oh, koguo ũgĩciarĩrwo kũrĩa ũguo Mombatha. Mombatha, Mombatha ya Kiambu. Ĩĩ. Aha. Okay. Ũgĩcoka rĩu ũgĩthomera, ũgĩthomera kũ? Okay, ngĩciarĩrwo kũu Banana, ngĩcoka ngĩthomera Kĩthumbuti Primary. Ĩrĩ o kũu Banana? Ĩĩ. Aha. O kũu nĩkuo nĩkuo ndathomeire. Nĩkuo wagĩthomeire. Na ngĩkĩrĩkia. Aha. Ĩĩ. Na kũu rĩu nĩkuo ũgũciarĩrwo na ũthome nginya kũrĩkia cukuru kana? Okay, niĩ ndambire ndagĩciarwo rĩ, nĩ ndambire ngĩ shift hanini, ngĩgĩthiĩ mwena wa TZ. TZ? Kwa cũcũ. Tanzania? Cũcũ wanyu nĩ wa TZ? Ĩĩ. Kũrĩa Tanzania? No nĩ mũkenya, no kũu nĩ ũrĩa makĩgũraga mĩgũnda. Oh, akĩte kũrĩa ũguo? Ĩĩ. Aha. Rĩu kũu nĩ kũu nĩ wathire wathire gũikara kuo gũthomera kuo kana wathire gũcera kana nĩ atĩa gwathire? Gũthiĩ gũikara, gũthoma, ũguo. O kũu nĩkuo wathomeire? Ĩĩ. Oh, cukuru yetagwo atĩa? Kana cukuru marĩtwa makuo nĩ maritũ mũno? Ndiũĩ kana rĩu thaa ici ona no ndirikane ũndũ ndarĩ o mũnini. Ehe, o o o koguo warĩ o mũnini. Ndarĩ o mũnini. Oh, okay. So ũgĩthiĩ ũgĩthomera kũu. Na mathomo ma kũu ũguo, mathomo ma Tanzania ĩ, na ma Kenya ngũrani ĩkũ kana no ũndũ ũmwe? Ngũrani nĩ gĩthweri tondũ kũrĩa kũrĩa gĩthweri gĩa kũrĩa nĩ gĩthweri ũrahũthĩra yani naomba. Gĩthweri kĩrĩa Kwĩnyihia kwĩho. kĩrĩa sanifu. Ĩĩ. Naomba Eh, naomba naomba Peris uje hapa. Naomba naomba unipe maji. Ah, naomba unipe maji. Oh, koguo rĩu wĩ cukuru rĩu ĩ, rĩu tuge rĩu nĩ mwarimũ arenda gũkũhũra. Ndũĩ ndũĩ gũkũ gũkũ nĩ bani? Eh? Rĩu rĩu ũgũcemania na Mr. Kimani. Akwĩra, we Peris kuja hapa. Lala hapa. Agagĩkũhũra. Eh. Rĩu kũrĩa Peris naomba uje nikupige viboko mbili. Naomba uje nikuchalaze. Oh. Eh, tũrĩ wa Gĩkũyũ. Eh. Koguo rĩu agũkwĩra nikucharaze, si nikupige ama nikuchape. Swahili sanifu. Oh, Kiswahili sanifu ni ile njoo njoo hapa nikucharaze. Eh. Rĩu rĩu mwarimu nĩ gũkũhoya arakũhoya. Eh. No ũrege. Aku Ndũngĩrega. Okay, ndũngĩrega tondũ harĩa ndũra force si ti force. ti force. Ndũra force. Koguo rĩu ona ona harĩa ũrathiĩ ũrathiĩ weneanĩte. Ũrathiĩ aste aste. Oh, haya Pole niko pole. hapa sasa nichalase mwalimu. Eh, koguo kũu nĩ kwega. Eh. Ingĩkĩangaga chance no eh no ngĩthomithirie ciana ciakwa kũu. Rĩu kũu ũguo Tanzania ũgũthoma kahinda kaigana atĩa? Okay, ndigũthoma mũno tondũ nĩ kuma class 1 nginya class ta 3 ũguo. Koguo ngĩcoka rĩu ningĩ na gũkũ. No nĩ njogu ciatũmire njoke tondũ rĩu nĩwamenya gũkũ niĩ ndiakĩmenyerete kuona njogu Gũkũ? manyamũ manene. Aha. Rĩu kũrĩa rĩu no nginya mũrĩriĩra njogu mwaigua cigĩkubia nĩ mume na kĩrũkũ kĩna mwaki mwĩke ũũ nĩgetha cione ciũre. O tondũ rĩu kũu ũguo kũu njogu nĩ nyingĩ. Kũmũhetũkanaga nacio ũguo. Kũrĩa nĩ nyingĩ. Aya ona ndũngĩgeria kũhĩtũka tondũ njogu Koguo rĩu nĩ risky mũno. koguo gwĩ gũtuka kana he mathaa marĩa ciumagĩra kana no anytime wone Ngwĩciria mũno ũcemanie nayo. mwena ũcio rĩ nĩ ciokaga mũno. Rĩu niĩ rĩu rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ngĩona ai gũkũ rĩ gũtireka ũrĩa. Ũgĩtigĩra njogu. Ngĩra cũcũ rĩu niĩ anjokie na gũkũ kwĩ my mum. Ũgĩcoka rĩu gũkũ ũkiuma Tanzania ũgĩcoka Kenya. Ĩĩ. Na rĩu waima kũu ũguo ĩ rĩu gũkũ gũkũ ũka werere mathomo nginya kuma kĩrathi gĩa kaigana rĩu. Kuma hau ndokire ngĩingĩra kĩrathi gĩa kana. Aha. O rĩu gũkũ wokire ũgĩthika. Koguo rĩu koguo rĩu mũtaratara wa kũrĩa TZ wa gĩthomo no ta ũndũ ũmwe na wa gũkũ. Ĩĩ ningĩ nĩ kũringanaga na ũgĩ wa mũndũ. Aha. Tondũ rĩu rĩrĩa wagĩkithio kĩgerio na nĩ wahĩtũka rĩ, Ĩĩ. nĩwona ona nĩ ũkũrũgio kĩrathi. Nĩ ũkũrũgio. Oh. Rĩu we warĩ arĩa machupi. Koguo woka gũkũ ũguo nĩwe waigaga cukuru yanyu. Nĩ wega mũno. Rĩu ĩ, rĩu nĩ wathiĩ, nĩ woka gũkũ, nĩ wacoka gũkũ Kenya, nĩ wacoka kwanyu gĩcagi kũrĩa mwena wa Mombatha Banana. Na wagĩthoma, wagĩthiĩ nginya kuma class 4 rĩu. Na rĩu rĩu nĩ warĩkia nĩ warĩkia rĩu mathomo maku. Mũtũrĩre waku kuma warĩkia mathomo maku wahanaga atĩa? Ũtanamba gũtũhe gathabarĩ gaku ga gũka rĩngĩ na gũkũ Nairobi ũguo ĩ, kana korwo rĩngĩ he tũmawĩra wakĩrutangaga ũguo ũtanagĩũka Nairobi kana rĩngĩ ũtaneciria gũka gũkũ mwena wa Nairobi? Okay, niĩ nĩ ndarutaga okorwo nĩ ta tũmawĩra twa saruni, ndarĩkĩrĩkia cukuru nĩ ndathire course ya saruni, ngĩkĩbundithia, ngĩkĩambia gũthũkũma thũkũma ũguo, kahora kahora, ngĩcoka nĩguo ndaikarire ngĩtiga, ngĩthiĩ ngĩkombora mĩgũnda na gũkũ kwa Mbiu, Mbiu Koinange, ngĩkombora ĩka na quarter, ngĩambia kũrĩma mbembe na courgette na ngakĩendia. O koguo rĩu wambirie ũhoro wa ũrĩmi rĩu, ũkambia ũhoro wa kũhanda, ũkagetha, ũkendia, rĩu ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre waku. Okay, okay. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria rũgano rwa Peris Wambui, na nĩwe ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ atuĩka wa gũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa ũrĩa kũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa atuĩkire wa gũkorwo agĩthomera, na atwĩra atĩ he mũthenya ũmwe athire kũrĩa gwĩtagwo TZ Na agĩthoma kũu ũguo, na atuĩka wa gũkorwo agĩtũtarĩria nginya mathomo ma kũu ũguo ĩ different mũno na ma gũkũ, tondũ maita maingĩ kũrĩa ũguo nĩ ta gĩthweri gĩkĩaragio, na gĩthweri gĩa kũrĩa mũthikĩrĩria rĩu kĩu gĩtikoragwo kĩhuana ta gĩa gũkũ ũguo. Koguo mũndũ nĩ atuĩkaga, wonaga mũndũ enyihĩtie, ona nĩkĩo wonaga nginya thigari cia kũu, wewe wewe mwizi, naomba naomba nikushike, njoo hapa, naomba nikushike. Koguo kũrĩa nĩ moyaga kaũndũ na kaũndũ kau na Na njĩra heshima, na heshima, yani ũkĩ approach wo approachagwo na gĩtĩo Na kĩho gĩtĩo, ũguo. Koguo onakorwo wĩ mũici ndwĩrega gũka. Aca. Ira gũkũ ũguo ũteng'eragio nginya na mahiga. Gũkũ Kenya ĩ, ũguo kamũira wĩrĩtwo atĩ njoo nikushike, ũkorwo ũigĩrĩirwo rungu. Rĩu gũkũ ndiũĩ kana nĩũrona mũndũ agũkwĩra njoo nikushike. Hakuna. Thigari cia gũkũ ĩ, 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 Hakuna Kenya. kupembeleza. Hakuna kupembeleza. Gũkũ atĩ Kĩnũthia, na naomba uje hapa nikushike. Kamũira wĩtĩtwo Kĩnũthia ĩ, korwo ũigĩrĩirwo matia ngasi maingĩ mũno. Ĩ ĩ nĩma nĩma. No nĩ tũgĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa mabũrũri macio jirani. Maita maingĩ nĩ tũgĩthomaga maũndũ maingĩ kuma kũrĩ o, na rĩmwe nĩ magĩtũcanjamũraga. So mwĩroreri, angĩkorwo ũrĩ hau ona nĩ hĩndĩ ũragĩũka, ingĩkũria ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Talented Kenya TV, nĩgetha tabarĩra ta ici ũguo rĩrĩa tũrakũrehera ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra. Na twathiĩ na mbere tũkĩiguaga rũgano rwa Peris Wambui, nĩ mũini na ainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na nĩ athiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake. Na rĩu tũrenda rĩu Peris tũtuĩke a gũkorwo tũkĩingĩrĩra thĩinĩ wa rũgendo rwaku rwa ũini. Na hihi ũtuĩke wa gũtwĩra atĩrĩrĩ, hihi wamenyire atĩa wĩna kĩheo kĩa ũini? Okay, kĩheo kĩa ũini ndamenyire kuma ndĩ o mũnini, kuma ndĩ o mwana. Tondũ nĩ ndainaga, ũgakora nginya nyoka nĩ ĩraima irima-inĩ. Nyoka ũkamĩona nĩyo yaimbuthũka. Ũkona nĩ yaimbuthũka. No rĩu kumbuthũka ndũĩ nĩ ũgũkĩhang'ania nayo, ndũngĩmĩohera. Ndũkũmĩohera. Ĩni tondũ nĩ ĩgũgĩtuĩka thũ. Kuo nĩ kũringa kĩongo. Nĩ ũkamĩringa kĩongo. Kũnina, ĩni. Ũgacoka ũkarũgama hau ũkainĩra ĩngĩ ĩkaima. Ĩkume ĩngĩ. Wakĩrĩ mũini. Koguo no rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga nyĩmbo ciene, ti atĩ nĩ ciakwa. Ĩĩ. No rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo nĩguo ndacokire ngĩingĩra ũhoro wa Sunday school ũguo, youth ũguo. Ngĩthiĩ ona mbere na kũina, nĩ ndagĩtongoragia youth ũguo, mĩgambo kĩ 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 ũguo. So rĩu koguo rĩu rĩrĩa watuĩka wa gũkorwo ũkĩmenya wĩna kĩheo kĩu gĩa kũina warĩ mũnini na ndwainaga nyĩmbo ciaku. Hĩndĩ ĩyo ndiambĩtie Hĩndĩ ĩyo ndwambĩte gũtunga nyĩmbo ciaku. Na mũthikĩrĩria, no haha twĩna mũini mani, ainaga akaruta nyoka irima na akamĩũraga. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda at least tũgĩkorwo tũkĩnyitĩrĩra iheo ta ici ũguo, andũ mena potential, andũ at least no mende gũkorwo magĩũkĩra na makorwo mende gũkorwo me level ĩngĩ gũkĩra rĩu harĩa marĩ. Rĩu Peris nĩ wathiĩ nĩ wambia rĩu kũina kĩrĩa nyĩmbo ciene ũguo ũguo na wathiĩ ũgĩkũraga. Wambirie rĩu rĩrĩa harĩa wambirie rĩu kũina nyĩmbo ciaku harĩa wakinyire ũkĩona atĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwakwa na nĩndatunga ĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ? Okay, nĩ kuma mwaka-inĩ wa 1993. 93? Rwĩmbo rwaku rwa mbere 93, na rĩu twĩ 2021 December, koguo nĩ kuonania almost 18 years. Ĩĩ, mĩaka 18 ũinaga. Ĩhĩhĩ, na rĩu na rĩu na rĩu kuma 93 ĩ, ĩthĩ 90 waiga nĩ 93? 93. 93 nĩguo wambia gũtunga rĩu nyĩmbo. Rĩu ũkwambia gũcirekondera mwaka ũrĩkũ rĩu? 2010. Eh? 2010. 2010? From all the way from 1993 nginya 2010. Nĩho wakorwo ũkĩrekondera nyĩmbo ciaku. Ĩĩ. Na rĩu ingĩenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩtwĩra na watũtarĩria wega nĩ kuma 1993 nginya 2010, nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo wĩna revolution nene ũguo, kana kahinda kau ũguo ga kuma watunga rwĩmbo rwaku rwa mbere nginya rĩu haha ũguo woka kũrũrekondi ĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩikare ũguo? Okay, ndaikarire ũguo nĩ ũndũ wa finance. So nĩwona ũtakĩrĩ na mbia ndũngĩhota kũ release rwĩmbo. Koguo nĩkĩo gĩatũmire nyambe njikare o ũguo. Ĩĩ. Koguo no gwĩbanga webangaga? No gwĩbanga ndebangaga. Nginya ĩgĩkinya 2010 2010. Ũkĩruta album. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo twacirutaga album Ĩĩ. 2010. Ĩĩ. Na rĩu hihi ũkũruta ĩ yarĩ ĩ kaseti kana ũkũruta ĩ VCD, kana hĩndĩ yanyu rĩu yaku ya mbere kũruta wakĩrutĩte ĩ Niĩ VCD ndarutire kana? ĩ audio, ngĩcoka ngĩkĩruta rĩu Ici VCD. cia kĩrĩa cia kaseti? Citarĩ mbica. Rĩu ndĩramaanisha kaseti kana CD. Ndũĩ rĩu ndũĩ ndũĩ andũ ndũĩ he mũndũ ũngĩnjĩra gwĩka interview akĩnjĩra we ambirie kũina hĩndĩ ya thani, hĩndĩ ya thani, nĩ waciona i thani ici cia gũthiũrũrũka, no hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩruta nyĩmbo ciake cia mbere arutire hĩndĩ ya kaseti. Nĩwona? Rĩu hihi we nĩ wakorera ĩ kaseti kana we wakoreire hĩndĩ ya CD? Okay, ona kaseti nĩ ngorereire, tondũ kaseti nĩcio ndekagĩra rĩu ndatĩpaga nyĩmbo ciakwa nacio. Ngekĩra rendio-inĩ ngakĩina, ngatĩpu hau. No rĩu ngĩthiĩ kũrutĩrwo studio rĩ, ndaneirwo ĩ CD. O ĩ CD. Okay. Na rĩu hihi nĩ ingĩenda ũgĩtuĩke wa gũtũtarĩria rĩngĩ thĩinĩ wa album ĩyo kana nyĩmbo icio watuĩkire wa gũkorwo ũkĩina, nĩ ta nyĩmbo irĩkũ ciĩho ũguo iria tũngĩtuĩka wa gũkorwo tũgĩciona thĩinĩ wa album ĩyo? Okay. Ndĩcitanje na Ũcitata o marĩtwa tu, rwĩmbo rwa mbere, rwa kerĩ. Okay. He rugaga nĩ ndakwambararia, Jesũ nĩ ngwendete. Cigathiĩ cithiĩte ũguo. Ĩĩ. Na ingĩenda rĩu ngĩtwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyĩmbo icio ĩ, album ĩyo watuĩkire wa gũkorwo ũkĩmĩruta ĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno na nĩ ũiguaga rũgĩgwaka mũno na nĩ rũkenagia mũno, na hihi ũngĩhota ũngĩenda no ũtũhutĩrie hanini ũguo thĩinĩ wa album ĩyo, rwĩmbo rũrĩa ũiguaga rũgĩkũrathima mũno thĩinĩ wa ciothe, ũkaigua nĩ rũrũ nĩ rwega mũno ona njikarĩte ũguo ngĩrũina nĩ njiguaga ndĩna gĩkeno? Nĩ rĩu nĩ ndakwambararia. Tũhutĩrie hanini tũkĩigue ũrĩa rũraigua. Mũthikĩrĩria reke atũhutĩrie o hanini tu, tũigue ũrĩa rũragĩthiĩ. Ndakwambararia Jehova Jireh, ndakwĩnyihĩria Jehova Nisi, ndagũthathaiya we Jehova, rũi igũrũ na thĩ gũtirĩ tawe. Twakwambararia Jehova Jireh, twakwĩnyihĩria Jehova Nisi, twagũthathaiya we Jehova, rũi igũrũ na thĩ gũtirĩ tawe. Wow. Nĩ wakĩigua mũthikĩrĩria rwĩmbo rwega hau ũguo atuĩka wa gũkorwo agĩtũinĩra, na ena nyĩmbo ingĩ nyingĩ, na ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩenda nyĩmbo icio na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ support, nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwĩraga kũrĩa ũngĩtuĩka wa kũmĩruta kana kũrĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩamũkĩra nyĩmbo ciake. Rĩu Peris nĩ wakĩina album ya mbere, na thaa icio nĩguo warekondire na noguo waruta VCD, kana nĩ wambire kwĩhe kahinda ũguo nĩgetha ũrute VCD? Okay, ndamba ndarekondi rĩ, ndiaikarire mũno. Ndaikarire o ta wiki ta 2, ngĩruta rĩu kĩrĩa. O koguo rĩu we nĩ weharĩirie wega, nĩ weharĩirie wega atĩ ũgũthiĩ ũrekondete ũcoke ũthiĩ wĩke video shooting? Ĩĩ. Oh, okay. Nĩ ũndũ mwega. Na rĩu gũkinyagia na hau ũguo ĩ, no nyende ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, kuma waruta volume ya mbere ĩ, nginya rĩrĩa wakorirwo ũkĩruta volume ĩngĩ, kana nĩ waikarire kana nĩ wacirũmanĩrĩirie othe, na ũtwĩre kana wĩna album ĩmwe kana wĩna album igĩrĩ kana wĩna album ithatũ, ũndũ ta ũcio rĩu ũguo. Yani ũrutĩte, ũthiĩte studio ũkarekondi maita maigana ũkaruta album, ũgĩthiĩ ũkĩruta album ya mbere na ũgĩka na ũgĩka ũkĩmĩ shoot. Haya, nĩ ũkũruta rwĩmbo rũngĩ kumania na hau kana? Okay, rĩu rũngĩ rĩ, nĩruo ndĩrarutire rĩu thutha, no rũtikĩrĩ na mbica. Koguo rwĩ bado. Oh, koguo rĩu kuma 2010 waruta album yaku ya mbere, ũkĩamba ũkĩhorera, rĩu nĩ hĩndĩ ũrarutire mwaka ũyũ kana ũra nĩ last year kana rĩrĩ ũkũruta rĩ specifically? Rĩu reke njuge nyĩmbo ndarĩ o nacio. Pole pole. Nyĩmbo ndarĩ o nacio na hĩndĩ ĩyo ndarutaga, ona hĩndĩ ĩyo kuma 1993 rĩ, nyĩmbo ndarĩ o nacio. Ndiciandĩkĩte mabuku-inĩ, iria ingĩ ngekĩra kĩrĩa-inĩ, ngekĩra tape-inĩ. Koguo rĩ, njuge cirĩ oho, ndũĩ rĩu no gũthiĩ ũgĩkaga atĩ ũguo, ũgĩethaga mbia ũkĩrutaga. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, iria ũcio ũranjĩra nĩ warutire oro rĩu, nĩ rĩu warutire album ĩngĩ ya kerĩ, warutire mwaka ũyũ kana nĩ last year kana nĩ rĩ? Ici njerũ rĩu. Ici njerũ nĩ cia mwaka ũyũ. Oh, nĩ cia mwaka ũyũ. Oh. Okay, nĩ ũndũ mwega. So rĩu kuma 20 2010 rĩu kinya 2021, koguo nĩ ta division ĩngĩ ya kuma mĩaka 10 kuma rĩ ũrĩa warutire album yaku ya mbere nginya rĩu thaa ici ũrutĩte album yaku ya kerĩ. Okay, rĩu no nyende ũtuĩke wa gũtarĩria na ũtarĩrie mwĩroreri witũ harĩa atĩrĩrĩ, okay, challenges kana maũndũ marĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa challenges, changamoto, marĩa maũndũ marĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wa ũini waku nĩ ta marĩkũ? Okay, thĩinĩ wa wĩini wakwa rĩ, challenges iria ngoretwo ngĩgerera nĩ cia rĩngĩ nĩ ũrenda kũina, rĩngĩ nĩ wathiĩ wera mũndũ wĩna kĩoneki, no tuge no mũndũ wa hihi wa family, nĩ wamwĩra, no we arenda gũkũraga ngoro, agakuonia wĩini nĩ ũmaraya. Wa? Ah. Agakwĩra wĩini nĩ ũmaraya. Na akeherera na akeherera na ũcio ũgathiĩ. Nake ti mũini. Na we ti mũini. Na amenyete atĩa? Ĩ? Akamenyete Rĩu atĩa? Rĩu ũndũ ũcio ngakĩrigwo, rĩu ũndũ ũcio nĩ ndaiguaga ũkĩhinyĩrĩria mũno. Arabu ningĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrathiĩ gwĩka atĩ nyĩmbo, ũkĩruta nyĩmbo, nĩ wakĩona mũndũ ũkiuga nĩ egũgũteithia. Nĩ wathiĩ agagĩkwĩra ĩhĩ, wĩna nyĩmbo ĩ, we ina nyĩmbo icio. Ena gatĩpu na haha, we ũgakĩina. Ahithĩte? Ĩĩ, na haha igoti-inĩ no ndũramenya. Na tondũ we ũrakĩenda ũteithĩke nĩgetha ũrutithie kĩheo gĩaku wĩra rĩ, nĩgetha ũtuĩke wa kũhunjia nginya na rwĩmbo rĩ, ũgakĩina. Ũgakora mũndũ ũcio ona nĩ areka ũguo, no nyĩmbo cirathiĩ. Na we ndũramenya Na hĩndĩ ĩyo. ndũramenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraina nake nĩ hĩndĩ aracirekondi haha ũguo. Ũgakora nyĩmbo icio ciathiĩ ũguo. Igathiĩ. Kamũira ugĩte nĩ gũcirekondi ũrarekondi. Ũracigua. Koguo rĩu we ũraina nyĩmbo ciene na nĩ ciaku. Ĩĩ, na rĩu ndũrĩ na otherwise, tondũ rĩu ũngĩkĩina rwĩmbo rũu ũtware ningĩ kwa ũtware kwa media ningĩ rũiguo, we nĩ ũkũnyitwo. Ĩĩ, tondũ ĩyo Tondũ ĩyo nĩ piracy. Na nĩ copyright. Nĩ copyright. Hĩ hĩ. Ithe mũndũ nĩ akũruta waganu ũcio? Rĩu ũguo nĩguo. Hĩ hĩ. Mwĩroreri nĩ wakĩigua. By the way, nĩ njũĩ tũrũgano tũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩigua haha ũguo, yani thĩinĩ wa mũno makĩria thĩinĩ wa ũini nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno makoretwo makĩnyita aini, na mũno makĩria aini na hau kuma hau ũguo gabere ũguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa piracy yakoretwo ĩ igũrũ mũno, nĩ tũtuĩkaga a kuona atĩ aini nĩ matuĩkaga a gũkorwo magĩtũhe mathĩna marĩa matuĩkaga a gũkorwo makĩgerera, atĩ mũndũ nĩ agũka na njĩra ya kuga atĩ nĩ agũgũteithia, na agakwĩra atĩ ta ina rwĩmbo rũu njigue kana nĩ rwega tũmenye ũrĩa tũgũteithania, kumbe ena gaceti na haha ũguo ekĩrĩte nĩgetha rwĩmbo rũu aiye, tondũ actually rwĩmbo rũkoragwo, by the way nĩũramenya rwĩmbo nĩ thahabu. Rwĩmbo kũrĩ andũ magũraga nyĩmbo, kũrĩ andũ rĩu we ndangĩhota gũtunga rwĩmbo, no no athiĩ studio-inĩ. Nona koguo we ũngĩkorwo wĩna kĩheo kĩu gĩa gũkorwo ũgĩtunga rwĩmbo na bado ũgathiĩ ũkaina ĩ, ũguo nĩ kuonania atĩ rĩu ũtungi ũcio wa kĩheo kana rwĩmbo rũu rwenyewe ũguo rũkoragwo rwĩ thahabu. So hĩ hĩ ĩ, ona niĩ nĩ ndakĩmaka na ndakĩigua ona niĩ ndikĩrĩ ndakĩgera hau onokorwo ngĩkĩrĩ mũini atĩ rĩu mũndũ nĩ agũka agerie. Niĩ ũndũ ũrĩa ndaneka nĩ ngathiĩ ngera ngĩthiĩ ngĩra ngĩrwo nĩ mũndũ wanjĩrire ng'ania no agũteithie. Ngĩthiĩ kwĩ ng'ania, ng'ania akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda ngũteithie? Ĩ, caria 10,000 ngũte Ngũteithie. Ngũteithie. Na niĩ ngĩkĩmenya, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no ngĩthiĩ ngĩona mbia icio nĩ nyingĩ mũno. Eventually ndacokire gũka kũrekondi nyĩmbo icio ciakwa na 16,000, no ũcio anjĩtagia 20,000. Na nĩ kũndeithia arandeithia. Rĩu ndakĩrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩndeithia kũrĩkũ angĩkorwo niĩ ndacirekondi na 16,000 nake akũnjĩtagia 20 andeithie? Nona so koguo ũini, koguo na rĩrĩa tũkũmuona haha ũguo mũkĩina ũguo, yani gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa industry ĩno ya ũini. No rĩu kumagia na hau ũguo ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga at least wa na hau gabere, at least rĩngĩ na mahinda maya tũrĩ, ũkona rĩu thaa ici nĩ kwegega gũkĩra mbere? Igũrũ rĩgiĩ? Igũrũ wĩgiĩ wĩini, ũkona wĩini ta rĩu ta thaa ici ũguo rĩngĩ no ũkorwo nĩ mwega gũkĩra wa na hau gabere, kana ũkona rĩngĩ nĩ mũru? Aha. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ ndĩrona nĩ wegega, tondũ rĩu thaa ici tũtirahũthĩra CD icio cia Ici cia cia tape. Kũ ĩĩ. Rĩu thikũ ici nĩ thimũ. Nĩ thimũ. Nĩ YouTube. Ũguo. Rĩu at least nĩ tũrona maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega. Nĩma mũthikĩrĩria nĩ wakĩigua ũũ, maũndũ thaa ici nĩ matuĩkĩte a gũkorwo makĩhũtha, ti rĩrĩa tũrathiaga na mbere tũkĩhũthagĩra CD. Peris nĩ ĩratwĩra rĩu thaa ici nginya YouTube nĩ ĩrateithia mũno, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũgĩtũcapotaga. Na rĩu ĩ, nĩ ngĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwĩra rĩngĩ kana no tũtuĩke wa gũkũnyita kũu ũraiga YouTube, kana rĩngĩ nyĩmbo ici ta rĩu watuĩka wa gũkorwo ũgĩtũinĩra, kana no tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩrwona YouTube? No twĩre rĩngĩ mũtambo waku wa YouTube nĩ ũrĩkũ? Okay, ũngĩenda kũnyona, ũngĩenda kuona rwĩmbo rwakwa, ũingĩre YouTube, ũ search kĩrĩa Peris M, na nĩ ũgũkorwo ũkĩona rwĩmbo rwakwa. O koguo rĩu nyĩmbo ciaku ciĩ YouTube? Ĩĩ. Mũndũ angĩenda gũkorwo akĩenda kũigua kana gũthikĩrĩria nyĩmbo icio ciaku, no atuĩke wa gũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo waku. Ĩĩ. So mwĩroreri, Peris M nĩguo areĩta thĩinĩ wa YouTube, na no ũingĩre harĩa ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ support, thiĩ na mbere ũgĩmũ subscribe agĩra, nĩ tondũ nĩ mũini ũreyũkĩrĩria, ona gũkorwo rĩngĩ ambirie ũini wake o tene tene o 1993 ndĩ na mĩaka kana kĩrambe ndie kuga ndarĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo, no ĩrĩa ndakĩrĩ nayo hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkũrũ ĩyo, no korwo ndarĩ na mĩaka anga ĩratarĩka ũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo na nginya thaa ici, na no areyũkĩrĩria na no aragiginya na ndarĩ akua ngoro. Nĩkĩo tũmarehaga haha ũguo, mwĩroreri, nĩgetha ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩona atĩ by the way rĩrĩa mũndũ arathiĩ na mbere akĩgiginyanaga akĩgiginyanaga, nake Ngai nĩ okaga na okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. So Peris nĩ atuĩkire wa gũkorwo akĩambia ũini wake o kũrĩa 90s nginya mahinda maya, na ndarĩ arakua ngoro. So thiĩ harĩa thĩinĩ wa mũtambo wake ũtuĩke wa kũmũ support, thiĩ ũtuĩke wa gũ subscribe thĩinĩ wa channel yake, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo nake agĩkũraga, na nĩgetha ona nyĩmbo icio kana ndũmĩrĩri ĩyo ĩtuĩke ya gũkorwo ndũmĩrĩri ĩyo ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩgwaka na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkũrathima. So tũrathiĩ na mbere kũrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na Peris M. Peris M rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩaku rĩa wĩini, na nĩrĩo andũ aingĩ mangĩgũkora narĩo kũrĩa ũguo YouTube. Okay, na rĩu ĩ, nĩ gũtiriha tũratiriha tabarĩra ĩno, na hihi no nyende rĩngĩ ũmahe namba ĩrĩa mangĩgũkinyĩra nayo, rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩgũteithĩrĩria na njĩra fulani. Rĩngĩ no oige atĩrĩrĩ, "Ĩ reke nĩ ngũgũteithĩrĩria ũrute kĩrĩa waiga wĩna nyĩmbo ũtarutĩte mbica, no ngũteithĩrĩrie." Na he mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũgwĩta ũthiĩ thĩinĩ wa igongona rĩake, ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgemia igongona rĩake. Hihi nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtũhe namba ĩrĩa kana ũkĩhe mũthikĩrĩria witũ harĩa ũguo namba ĩrĩa angĩtuĩka wa gũkorwo agĩkũnyita nayo. Okay, namba ĩrĩa mũthikĩrĩria witũ angĩnyita nayo nĩ 07 87 200 119, 07 87 200 119. Na tondũ nĩ njũĩ cukuru nĩ wathomaga kago cegerehe itete hihi ini nĩ rĩu moko makomo, namba ĩyo ĩ, namba ĩyo cokera na Gĩkũyũ, nĩ njũĩ ũkũmiuga wega, 0 7 2 3 4 5. 0 7 8 7 2 0 0 1 1 9. Ndigũkwĩra ũcokere, ndigũkwĩra ũcokere rĩngĩ, wahota kũhĩngĩcithania. Nĩ wega, by the way, maita maingĩ ũkoraga andũ arĩa aroka atĩ ũkamũria akaremererwo akaugaga 0 7 3, no nĩ wakĩgeria hau no ngũhe marks cigana ũna. Rĩu ĩyo nĩyo namba yaku, na by the way mwĩroreri nĩ ũgũtuĩka wa gũkorwo ũkĩmĩona hau ũguo in case ya ũngĩmũbatara na wende rĩngĩ ũke agemie igongona rĩaku, no ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmwĩta na nĩ mũgũtuĩka wa gũkorwo mũkĩaria na nĩgetha atuĩke wa gũka akũgemerie igongona rĩaku. Rĩu Peris M twĩ rĩu nĩ gũtiriha, rĩu nĩ gũcanjamũka, rĩu ona no wĩnogore, rĩu ona no ũkĩnogore ũguo rĩu tũcanjamũke. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ nĩ tũragia ciũria, tũragia ciũria igĩrĩ. Thĩinĩ wa ciũria icio igĩrĩ, kĩmwe gĩkoragwo nĩ, kĩmwe nĩ kĩa mahatha na kĩu kĩngĩ kĩa mũico rĩu. Kĩu kĩũria kĩa mbere ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩ o mũnini nginya haha ũguo, ndũngĩaga ũndũ ũmwe waneka na ũkĩona nĩ watũmĩra ũrimũ, na ũkĩona kana ũgĩka ũndũ ũmwe ũtarĩ wariganĩrwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkĩona ai, ona wathiĩ handũ wecokera ũkĩona atĩrĩrĩ, ai ũndũ ũcio ndineka wega, ona kaba itangĩkire ũguo, kaba ingĩgerire njĩra ĩngĩ handũ heno. Twĩre ũndũ ũrĩa waneka ũkona at least ũndũ ũcio, ai, ũndũ ũcio nawe nĩ wagũtukanĩra mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndaneka ngĩona nĩ ndahũthĩra ũrimũ rĩ, nĩ hĩndĩ ndakorire cũcũ, cũcũ wakwa gwake mũciĩ, gwake nyũmba. Rĩu niĩ ndaumire gwitũ ngĩikũrũka gwa cũcũ. Nĩ wakĩona cũcũ nĩ nyũmba ciao, mariko mao makaga mĩrango ĩmwe mĩnene na ĩngĩ na kangĩ kanini kanuthu. Na mbũri agagĩakĩra hau ũguo kũu thĩiniĩ. Rĩu nĩ ndathire ngĩona ngĩcũthĩrĩria tondũ cũcũ ndakĩhingĩte mũrango mũnene. Rĩu ngĩcũthĩrĩria ngĩona nĩ twaru aracina araumbĩka hau na kĩrĩa na mũhu na tũmarigũ. Rĩu ngĩmenya cũcũ no nginya ndĩmũthitũre. Na kwarĩ ũtukũ. Rĩu ndathire tondũ nĩ ndamenyaga cũcũ nĩ aingĩrĩtie mbũri ciake. Rĩu ndathire ngĩrũgama hau mũrango-inĩ kamũrango kanini ngĩambia kuga cũcũ nĩguo oririe atĩrĩrĩ, kai kaĩ itanaingĩria mũgoma? Ngĩcoka ngĩona cũcũ okĩra akĩrora akĩrũthĩrĩria akĩona mbũri cirĩ o ho. Ngĩcoka ngiuga mbũũ! Rĩu thenge ĩyo nayo rĩ, Rĩu areciria areciria nĩ ciake. Aciria ciĩ nja. Ĩĩ. Nake nake nĩona nĩ aingĩririe. Ĩĩ. Ararigwo ciaimĩra kũ kana. Nĩguo ndacokire ngĩikaranga. Ngĩona cũcũ ai nĩ atuĩkire stranded mũno. Ngiuga meow. Hai cũcũ akĩrigwo hai. Ngĩikaranga nĩguo ndacokire ngiuga ai cũcũ akiuma nja. Rĩu rĩrĩa oimire rĩ, niĩ ndeciririe athiĩ kũrora mbũri, kumbe e haha mũrango-inĩ akĩnyona akiuga gaki. Rĩu ndarĩkirie ndiũĩ ũrĩa endaga kuga. Niĩ ngĩteng'era ngĩũra mũciĩ. Na ngĩthiĩ ngĩikara thĩ mũciĩ na ngĩkira ki. Rĩu cũcũ nĩ okire nginya mũciĩ. Rĩu onera mami rĩ, niĩ ona ndiuma kũndũ, niĩ ona ndithiĩte kũndũ. Rĩu mami anjũria niĩ ndamwĩra niĩ ngiuma ngiuma nyũmba ngĩthoma ngĩkana. Hau nĩ ndonire ndahũthĩra ũrimũ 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 pi. Na kaĩ ũcio ũrimũ. Yaani nĩ cũcũ wanyu nĩ cũcũ wanyu ũgwĩka ũguo. Rĩu nĩ ndonire hau hau ũrimũ rĩ, nĩ ndahũthĩrire No nĩ ma tondũ ũrimũ wa hali ya juu. Nĩ ma tondũ wagambaga o tacio. Yeah. Ũndũ weciria nĩ ma rĩmwe mũndũ cũcũ wanyu arĩ na right ĩyo ya gũtukana. Na kweri na kweri. Hau no akĩgeretie gũgĩtũmĩra ũrimũ hau ũguo. Rĩu kaũndũ kau nĩ ũririkana ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũririkana guo. Nĩndĩkaririkanaga ngatheka ndĩ o nyike. Arĩ ndatheka mũno. Rĩu ĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ waneka rĩu twĩ kahatha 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 ka kĩũria kĩu. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau kangĩ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩ na ũgetĩĩra mũno ũkona nĩ weka ũndũ wa bata mũno. Yaani no wĩtĩĩre gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio. Oo nĩ ũndũ mwega. That is Ĩĩ kaũndũ kega waneka. Nĩ hĩndĩ ndetĩtwo kũina o nyĩmbo ici ciakwa ngetwo kũndũ kanitha. Na ngĩoya jukumu ya kuma mũciĩ ngĩhaimba ngari ngĩikũrũka o mwena ũcio wa Banana. Na thiĩte ũguo rĩ, ndakinyire kũndũ gwĩtagwo Gacorui tondũ nĩho ndathiaga kũina, gũ perform. Niĩ ngĩigua mwana akĩrĩra, no rĩu ndambire ngĩona magui, ngui cigana tarĩ njaũ, cikĩamba igĩthitũra. Ngĩcoka o hau mbere rĩ, ngĩona ngui iragucanĩria nĩ tarĩ nguo ciragucanĩria, no nĩ ndaiguire mwana ũrarĩra. Koguo ngĩka atĩ, nĩguo ndaugire reke njĩke atĩa, reke thiĩ nginya handũ hau, nĩgetha menye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo ndarorire ngui ngĩona rĩu ici ngui no cindĩe. Niĩ ndarũmire tĩri ũguo, ngĩikĩria ngui. Ngui rĩrĩa cionire nĩ tĩri rĩ, cikĩũra cieciririe nĩ thuraku. Ciora rĩ, niĩ ngĩthiĩ o harĩa he makuo tondũ nĩndaiguaga nĩ ta mwana wa rũkenge ũrarĩra. Ndathire ngĩkora nĩ mwana ũrarĩra ho. Mwana atetwo kana? Atetwo. Koguo rĩ, Oh, so rĩu akũmbanĩtio na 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 ĩĩ nĩ makuo ũguo. akũmbanĩtio. Rĩmwe ngui ciageragia kũgucanĩria. Kũmũgucanĩria. Rĩu niĩ ndathiĩ ngĩona ngĩkora nĩ mwana na nĩ mwana wa kahĩĩ. Nĩ ndaringirwo nĩ tha mũno, ngĩcoka ngĩrora ũrĩa ombĩrĩirwo nĩ thigiriri, ngĩmũrutania na ngĩmũkũmbũrania kĩrĩa macũ baby show na kĩ na kĩ, ngĩmũhurahura kĩrĩa icio thigiriri, ngĩcoka ngĩribariba ngĩribariba kĩrĩa nyamũ icio cia mũthaĩ athaĩtwo nacio baby show, ngĩcoka ngĩmuoya ngĩmuoha wega, rĩu ngĩoya kana. Koguo ndiathire kũrĩa kũina, ndakoire ngĩthiĩ station Karũri borithi. Ndathiĩ Karũri borithi rĩ, ngĩthiĩ ngĩriboti ĩ ndware mwana ũcio, ngĩkĩmũtwara. Koguo nĩ nderirwo nĩ madam ũngĩ warĩ warĩ kũu warĩ mũithĩramu, ndingĩririkana etagwo atĩa, na OCS rĩu, makĩnjĩra ndige namba yakwa, nĩ ndagĩtigire. Na mwana ũcio, na makĩnjĩra tweterere nginya mwana ũcio atwarwo kĩ children's home. Mũthũngũ nĩ okire na akĩoya mwana ũcio, mwene rĩu children's home ya Rwaka. Akĩoya mwana na agĩgĩthiĩ nake, mwana ngĩkĩmenya arĩ safe. Koguo rĩrĩa ndaikarire, ndacokire na mũciĩ rĩ, tondũ nĩ ndigire thimũ kũrĩa rĩ, niĩ ndahũrĩirwo thimũ. Tondũ nyina wa mwana nake nĩ anyitirwo, agĩikio thero. Aikio thero rĩ, tondũ gwatuĩkaga nĩwe ũteire mwana. Rĩu ũndũ ũrĩa nĩ wagarũrũkire gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ twarĩ na mũrũme, atĩ nĩ niĩ twarĩ na mũrũme na tũgĩthiĩ tũgĩte mwana. Mwana rĩu wake. Mwana ũcio rĩu ndarogotire. No ti niĩ nĩ mũndũ ũngĩ marĩ nake. Koguo nyina wa mwana rĩ akĩnyitwo. Rĩu niĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, niĩ ngĩkĩrwo ĩhĩ ũka haha tũrenda kũratuĩka we nĩwe mwarĩ na ithe wa mwana wa mwana ũcio na nĩ inyuĩ mwateire mwana. Niĩ ngĩmera niĩ mwana nditete. Na ndikoretwo na mũndũ, niĩ nĩ mwana ndakorire ngĩmuokoa. Koguo rĩrĩa nyina ohorirwo rĩ, ahingũrĩirwo rĩ, akĩrwo oke ahakikishe kana niĩ nĩ niĩ twarĩ na mũrũme. Tondũ we nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo na akaingatwo, akerwo atige mwana. Oka rĩ, ona rĩu ona ataugĩte kana nĩ niĩ kana ti niĩ rĩ, ambire kũhĩmbĩria. Akĩnjĩra Ngai, we nĩwe waokoa mwana wakwa, Ngai arokũrathima, ũrotherema, Ngai arokuonekanĩra. Rĩu ona thigari ona matatuĩte cira rĩ, cira wagĩtuĩte. Wathirĩte. Ĩni. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũteithia. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ wathiĩ wakora mwana harĩa ũguo, nĩ wamũteithũra ngui-inĩ. Na ndamba ndatiga maũndũ makwa mothe. Na watiga wathiĩ nĩ gwĩtwo nĩ gwĩtwo wetĩtwo. Rĩu we ũgĩtwo kũu ũkaine. Rĩu we ndwathire kũina wathire gũteithia mwana. One. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ ũndũ mwega mũno. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ kĩa mũico ĩ, rĩrĩa wathomaga cukuru ĩ, rĩrĩa warĩ cukuru ĩ, nĩ subject ĩrĩkũ wamenete mũno cukuru? Kai niĩ nĩ ndathũire art mũno. Art? Art nĩ ndamĩthũire biũ biũ biũ. Ĩĩ. Na ta rĩu art art yahanaga atĩa? Rĩu tũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrĩa mwathomaga tiguo rĩu ithuĩ twathomaga hĩndĩ itũ. Niĩ ndamĩthũrĩire rĩrĩ, yani craft. Oh, craft. Art art yarĩ sawa. Craft. Tondũ nĩ ũkaneo ihiga. Waneo ihiga. Kũmondeo na kĩ na mĩcora na kĩ. Waneo ihiga rĩ, ũrendwo ũhũre na cetho, mũcumarĩ, ũtume gĩkombe. Na nĩ ihiga, ũrĩtume gĩkombe, na gĩkorwo gĩ gĩkombe kĩna shape. Gĩkombe ũngĩnyuĩra. Ĩna handabu. Rĩu niĩ nĩ ndathũire tondũ rĩu nĩ ndonaga ũndũ ũcio wĩ kĩrĩa mũno. Oh, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wathũire mũno. Wĩ mũritũ mũno. Ĩyo ya art, ĩyo tũtiamĩkorereire icio cia cia art, cia cetho. Rĩu cetho ũngĩnjũria rĩu cetho ũngĩnjũria nĩ ndũ ndingĩkwĩra nĩ ndũ. Rĩu nĩ mũcumarĩ ũkaũhũrahũra harĩa mbere, ũgatuĩka no wĩke atĩ. No ũture kĩndũ. Sawa, Perisem nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera na kwenda kũheana rũgano rwaku. Nĩ njũĩ nĩ rwatuĩka rwa gũkorwo rũgĩteithia andũ aingĩ harĩa ũguo nja, na rwatuĩka rwa gũkorwo rũkĩmaruta o kaũndũ o kaũndũ na kangĩ ũguo. So mtazamaji wangu sasa tumekafunga na tunakafungia hapo. Najua sasa niko na mtu alikuwa huko Mombasani, sasa lazima nijaribu kuongea kidogo kama venye alikuwa anaongea huko. Sasa mimi naomba mimi naomba sasa tuweze kufunga hili soka icio ti ciakwa, reke ndigane na reke ndigane na maũndũ itarahota. So nĩ ndakena mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũnyitĩrĩra na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kahinda kau ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩoya mahinda macio maku na data icio ciaku tũtiracioya tarĩ ũndũ wa kawaida ũguo. By the way nĩ tũra appreciate mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria ithuĩ, ũgetĩkĩra gũkorwo o ũguo tũraria ũguo twĩna ũthaifu witũ ũguo ũgatwĩtĩkĩra ũguo na ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩtũhe matũ maku, na nĩ njũĩ nĩ watuĩka wa gũkorwo ũkĩrathimwo na nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩkenerera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ingĩ nyingĩ, koguo ingĩkũhoya na njĩra ya mwanya ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũyũ, na nĩgetha ũndũ wothe ũrĩa tũtuĩkĩte wa gũkorwo tũgĩkũharĩria kana ũrĩa tũrĩkũharagĩrĩria o mũthenya, ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩũmenya. Na no ũingĩre thĩinĩ wa mũtambo wa Perish M kũrĩa YouTube, onake ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ subscribe ĩra, nĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩtiga link yake hau ũguo, nĩ ũgũtuĩka wa gũkorwo ũkĩmĩona hau ũguo, nake ũtuĩke wa kũmũ support nĩgetha onake atuĩke wa gũkorwo akĩyũkĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So niĩ ingĩenda gũgũtiga na macio mwĩroreri, na ngwĩre atĩ thiĩ na wega kana tigwo na wega, itingĩgiria tũkonana rĩngĩ rũciũ, na niĩ no rĩakwa rĩmwe rĩrĩa rĩtatuĩkĩte rĩa gũkorwo rĩgĩcenjia, ruo wa SDA, na ingĩmwĩra o hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ, Mwathani atuĩke wa gũkorwo akĩmũmenyerera na mũtuĩke wa gũkorwo mũkĩrĩmia gũkumia. Bye bye.